Itũra-inĩ rĩa Subukia, kaunti ya Nakuru, muciĩ kwa Nancy Mwende, no kĩeha na maithori thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka itano kuuragwo na njĩra ya ũnyamu thutha wa kunyitwo kiahinya nĩ andũ matoĩkaine. Kũrerĩkana Jerry orire muthi wa kiumia hwaĩ-inĩ akiuma kanitha, na thutha ũcio mwĩrĩ wake uracokire kuoneka ũtetwo githaka-ini uri na nguraro njũru. Alikuwa ametolewa nyama yote kutoka kwa uso. Hata ungemconfirm, lakini kuna chain ilikuwa kwa mkono. Ndakuwa nimemshonesha inakuwa na jina langu. Saa chain ndio ilituma mpaka nimjue. Family no riu itigitwo oigietha kihoto, makiuga maafitha a borithi aria maratabania uthuthuria wegie giko giki ni marekururia. Hakuna chenye wametuambia. Tumekaa hapo, tukaona watu saidi. Nakuo itũra-inĩ rĩa Kawangware guku kaunti ya Nairobi gwatinda mbugĩrĩrio na maithori thutha wa mwaki munene kuhofaniria aikari a itũra rĩa Coast mathaa ma mĩaraho. Ũyũ nĩ Juliana na mũthuriwe, amwe arĩa mahutirio nĩ mutino ũyũ na njĩra nene, kuona nĩ ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa uma toro. Moto ilikuwa imetoka, akajaribu kumwaka maji na ikashinda mpaka plot yote hapo kwetu manyumba yote imechomeka. Aikari metirwo nĩ mbugĩrĩrio na mũkayo munene, kuona nĩ mekũrĩkĩtie kumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ, aingĩ makiuga matinahota kuhonokia indo ciao. So ningĩrire na gwitũ nyũmba ndakora mwaki nĩ ũkinyire hakwa nginya kũrĩa njikaraga, kwoguo ni gũtirĩ kĩndũ ngũtharĩte. Rĩrĩa mwaki warĩkia at least kuhorahorio hanini rĩ, niguo nyingĩrire nyũmba ndaruta mathandũkũ matatũ. Vitu ya nyumba ya kutumia yote vimechomeka ndani, mattress nini hata yote, hata manguo. Unaona sasa hivi hakuna hata viatu. Muhatĩkano wa manyũmba na kwaga njĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mwaki ũyũ kuoya ihinda inene ũngĩkahorio. Mundu agiaka broti yake amenye hena access ya ngari ingĩkorwo kahinda karĩa kwĩna mathĩna. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na ũteithio o wothe, kuona rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki. Mutino wĩragwo ndũrĩ njamba, no ningĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ mĩtino ya mwaki ĩkoretwo ĩkĩhofaniria aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kawangware. Ũmũthĩ ũyũ makiria ya family mirongo ĩgĩtigwo itarĩ na wĩikaro gĩa kwĩhumba kana gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kawangware, gĩtagwo Ngina wa Wadiro.